Arũgamĩrĩri a kĩama kĩa ahũri biacara kuma kaunti ya Murang'a na arĩa makoragwo rungu rwa gĩkundi kĩa ahũri biacara bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩũĩkaine ta Kenya National Chamber of Commerce and Industry maugĩte biacara cithiĩte na mbere na kũhotoma kumana na mũrimũ wa COVID-19. Members yaitũ nĩ makoretwo na mathĩna maingĩ mũno na indeed bũrũri wothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na thĩna na thĩ yothe nĩ ũndũ wa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19, na twĩna mwĩhoko mũnene atĩ harĩa tũkinyĩte na nĩ tũtongoretio wega mũno nĩ thirikari na guidelines cia World Health Organization nĩ tũhotete gũ control spread, no nakĩo kĩng'ũki gĩkĩ nĩ kiumizĩte biacara mũno. Matarĩirie atĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ahũri biacara aingĩ mathiaga Thĩka kũgũra indo cia kwendia, ũndũ ũrĩa warũgamire kumana na mĩhaka kũhingwo, haha magĩkaĩra President Uhuru Kenyatta gwĩtĩkĩra kũhingũra rĩingĩrĩro rĩa taũni ya Thĩka. Ona kũngĩrema kũhingũka kũndũ kũngĩ no twende blue post mũgĩka ũcio wĩ hau no twende weherio, tondũ andũ arĩa makoragwo makĩruta biacara thĩinĩ wa Thĩka aingĩ ao nĩ a Murang'a na nĩo maremagwo nĩ gũthiĩ kũu na mathiaga kĩroko na makainũka hwaĩ-inĩ, na tũkona ngĩru services cia twaendagia nginya kũrĩa kũragũra indo cia ng'ombe andũ matirahota kũgĩra, tondũ ti mũndũ wothe ũngĩkĩona marũa marĩa marakĩendekana. Koguo tũrehoya thirikari ona makiuga nĩ tũkũhingũra kana tũtikũhingũra, mũgĩka ũcio wambe wehere hau. Mahoete thirikari kwamba kweheria marĩhi ma license macieya na buroti cia ahũri biacara kuona biacara nyingĩ itirathondeka baida. Indo ta ma license nĩ maremetwo nĩ kũrĩha, no tũrie na land rates, no tũrie ciongererwo na korwo nĩ mĩeri 6 mambe maheo break, nĩgetha na as a chamber nĩ twandĩkĩte marũa rĩrĩa kĩng'ũki gĩkĩ kĩanjirie na tũkĩhoya suspension ya single business permit na liquor licenses, korwo indo icio nĩ ihote gũteithia mũndũ wa biacara nĩgetha ahote gũkĩra. Na nĩguo kũhota gũthingatithia mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩigĩte, marahoya thirikari nene ihotithie thirikari cia kaunti gũkorwo na ũhoti wa gũthima na COVID-19 nĩguo kũhũthia mĩbango ya gũcokereria mawĩra-inĩ. Marehe kits nyingĩ kwa ũingĩ na gũkũ icagi-inĩ, tondũ andũ aingĩ a kũhũra biacara, atumia na arĩa mararuta mawĩra macio marutaga mawĩra na njĩra ya gũcarĩria ciana, na rĩu gũtuĩkĩte gũkinyĩte nĩ handũ ha kuoya atĩ wathũkũma kĩndũ no ũtwarire kanua gũtirĩ kĩndũ gĩa kũiga, koguo mũndũ ndarĩ na hinya wa kwĩgũrĩra kits icio. Andũ a biacara nĩ atĩ maũndũ marĩa twĩrĩtwo twĩke reke tũtige kũmahũthia, reke twĩkĩre mũkana, tondũ nĩ ithuĩ nĩ responsibility itũ, nĩwe naniĩ tũhote gwĩkinga nĩgetha mũrimũ ũyũ tũhotane naguo. Maya mokĩte rĩrĩ mũigana wa arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19 ũthiĩte na mbere na kwambatĩra bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.